Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atumia arĩa mathuurĩtwo mbunge-inĩ ya kaunti ya Embu na maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa ũrũmwe wa mabũrũri makĩarĩrĩria njĩra cia ũrĩa mangĩteithania kwarahũra ũtongoria wa atumia. Umwe wa maũndũ marĩa meyumĩrĩtie nĩ ũrĩa atumia makoretwo magĩtigĩra kũingĩra ũtongoria-inĩ kumana na wagi wa mbeca, kũnyũrũrio rĩrĩa mageria ona maũndũ megiĩ ũndũire. Mutumia nĩ akoragwo na challenges nyingĩ mũno, nondo ndangiruta wĩra nginya ũtukũ ta mũndũ mũrũme kana ta arũme arĩa angĩ maraetia ite ino kana arĩa maitĩre ino, nĩ ũndũ mutumia ena ciana na mũthuri nĩ aruta wĩra mũthenya ũtukũ akĩnathiĩ kũmenyerera family yake. Koguo kũrĩa arũme makoragwo magĩcaria mbia ũtukũ kana makĩrutha mĩcemanio ũtukũ, twe tũtingĩvota. Ikinya rĩa mbere rĩa gũtigĩrĩra atumia nĩ marahũka maugĩte nĩ gũtabania mĩcemanio matũũra-inĩ ya gũthomithia atumia ũrĩa mangĩhota kwambĩrĩria ngathĩ-inĩ ya ũtongoria na matungatĩre mũingĩ. Nĩ tũ MCAs na ithuĩ tũbate gũthomithia atumia engĩ tondũ rĩa empower one woman empower the whole community. Oho no matarĩirie bata wa Akenya kũhĩtũkĩra honge itiganĩte kũnyitĩrĩra ũtongoria wa atumia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ, ũndũ ũrĩa marauga ũbatiĩ kwambĩrĩria harĩ thirikari gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu mbunge-inĩ. Ũguo nĩ ngiuga atumia meumĩrie na vinya, nĩ tũkũmanyitĩrĩra wanatue na tue na tere nĩ tue na gavana nĩ tue example ĩrĩa gũtũma Embu County andũ engĩ magĩe na confidence na ũtongoria wa atumia. Koguo nĩ tũrageria mũno na angĩkorwo tũtĩna mbia na angĩkorwo tũtĩna maũndũ mengĩ, but nĩ tũrageria kũnyitĩrĩra atumia nĩguo tũgakorwo na big number come 2027. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.